weekend yo akoro hamwe nanie na muthenya wa umothe ahe muoyo tondu muone wa Ngai na tigokoro ndi mwagiriru nethengio Ngai ni undu wa kunyenda nethengio Ngai ni undu wa kunyenda o uguo ndarie na o mundu wakwa thengio ni undu wa muoyo thengio ni undu wa ugima mwega wa mwiri thengio ni guku twaroka guku ni gwa kameme kayo ka muingi tigwaitu no na ne kwagirire tokoro tugioka guku nigetha tokoro tugicanjamuka hamwe na athikiririe aitu othe Kenya na kurana Kenya tikwagirira na tikomenya muno no ni undu wa tha ciaku ne thengio Ngai muthenya wa umothe na kiumia giki kiero tondu giki ni kiumia kiero tukuhoya irathimo ciaku itwarane na ithwe tukuhoya favor yaku itwarane na ithwe tikirike tukuhoya ati mwiki ino ni uguturangira baba na makiria ni tugukorwo tunyihite muno na tukahera mehia maitu tondu turihia kuna ni wehia witu na ni wehia witu munene ma na makiria na ithu tukahota kuohanira nigetha nawe Ngai ugatwika wa guturathima ithu ni twarathira moko maya maitu muthenya wa umuthi kiria tukuhutia ni gitu maundu maria tukuhoya na twitikie ni magwikika ugima mwega wa mwiri thoko ya ndanduke customer makoro mekuo ugima mwega wa mwiri twarathira maundu maria mega mothe tungihota kuratha no na mucukani angigeria guhiuka Ngai ugakorwo tongoretie na ugakorwo kinyite macio maingi na manini twahoya na twetikia ni ugutuigua na mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru ni gutwike guo. Good morning silent listeners, a very good morning. Our diaspora fans, we love you, we appreciate you. O mundu na mathaa maria we aratuthikiriria kumwe ni utuko kumwe ni hindi kurakia kumwe ni thaa 8 kumwe ni thaa 11 mothe ni ma Ngai. We appreciate you. Nyumbeno itu kuria guothe tunyaganite karibu sana kiumia kihoreru tuone kana tuone na nie ndetagwo muthoni wake Romba. A very good morning. Good morning, baby T. How are ya? I'm fine this morning. Good to see you. Good to see you. You're looking very, very, very awesome. Thanks. Very beautiful. These are new ones. It's 1 week from Germany. Niki utarika rogerika. Niki moiga ni ndirari thafari. Tugodara kona matonyo mayari. This one is new. Thank you. No radhi na bena utumura sia Germany. Kamwe kamwe. You are looking very beautiful. Ndiraje sia Germany. Kamwe kamwe. Kamoja kamoja. How are you? I'm very good. Ona we mwega muno. No aja se. The sweatpants. Eto heavyweight. Na kirato kia Germany. Kirato kia Germany. Kirato geke muthikeria na mwirareri wakwa. Kaumire Germany. Na kina mawatho. Jikirite ria keri. Ndanagenerio. Kamba ni ihuragwo. Imekanda. Ndiendaga ukihutia na mai. Ndienda githuke. Ndenda rĩrĩa gucoka rĩngĩ ugathi nakio yuke gikihure. Asa mama wagwa kure. Tondu njirigire kina ciana nini ri. Tiga ukionia ngenda. Turorigire tugo. No ukiuga uyu kuririkania thank you muno mathaa makuigua wega wageithio muno ni wa Jose Ngai nä akomenyereire weekend ĩyo. Ngai nä akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona ni ndĩ mwega. Ngĩthi kũrĩa PCA Kayore. Salamu mingi sana. Asante. No mũthuri ũmwe warĩraga nĩ ũndũ waku. Akoiga atĩa? Mũthuri wetagwo rĩrĩ Munyere wa Cooperative Bank ni manager. Thank you. Oh yeah, I know him. Ni manager wa Cooperative Bank ya Kayore. Okite oe ni uroka. Oh ma. Ni aririe but in his whole speech aragi horo wa roni. No yagwetaga. Arenda kugombera. Thaa ici wendo. Ranga ngombeire wendo. Na ni thank you muno. Yeah, they loved you. Ngeithi nyingi muno kuma PCA Sacco Kayole. Amen. Nawe. Ni ndi mwega. Ndenda kwamba kugeithia Stacy. Oi kariganĩire. Niguo wikaga. Twakumenyire. Ta makanitha reke ngude ngudo nie ma Ngai baba ndirikana riu ne ngwĩrĩtwo tũrathomire ira sawa kĩambe ũgeithie Stacy nie ma aka kanua
Yes, mommy. Aka kanua. Ni ukoina. Una kuina kana kwaria. Ni ukoina nini? We mutheru. Ni urathio kariganira. Omenyere haha, ukarathio kabitwo. Uguthio tindikitwo ni ukiro muno ndecire heto gutorenda kurangirwo ni master. Kai ndote kurisa maguta na ndina ndeto ma. Cia maguta guku. Oi. Maguta marehire thina i. O tete ne mwana ne. Kiriganirwo uka. Haka muno na guku. Na ndukamegoithie. Aya Stacy Waririto. Oi mama athinekanirio mane mama we. Gai mwana. Let's go mama. Represent the Gen Z. Top shooter, Stacy, top shooter. Oh yeah. Areria media tana ikoroka, areria media. Nĩ ngatho mũno nĩ wendo ũcio Ngai amũrathime na mũhe kiuma kĩega na top shooter guys Na baadhi ni raruta. Nathiĩte wega. No Thiofio, top shooter. Thank you so much. Oh. Hada maraiga atene tuk. Wewe sio tuk shota wa boyboro. Top shota. Like baby top. Yeah, top shota man. Thank you for loving this small girl. Yeah man. So much. Just 20 something. Yeah, 20k do. Jenzi amebit. Jenzi wa huko hivyo wa kitambo. Oti kubitile kwa Jenzi amekula miaka. Jenzi tu ako hapo. Kuni Jenzi inaanzia miaka ngapi? Inaanzia 28. Kuanzia? Gen Z? Yes. Kuajereria ama kuisha? From 20 kuisha 28. But inaanzia 17 Makaruma yes, boy. Yes. Karuma boy too. So wewe uko mid Gen Z. No sasa mimi na watu kuna difference. Wewe ni Gen Z mzee. Hapana. Ako ni Gen Z middle class. Gen Z. Wapi kelele ya Stacy? 1 2 3 kamata. Wow, that's just but love. Oh, thank you. You're going to the steps of mama. Yeah, mom. Hiyo ni namba za akina Jorua. Right? Na akina Chai yenye ina shaker. Yeah. Good job. Amen. We thank the Lord. Otherwise, oh yeah, natia. Ni mwega fio. Weekend ya kuniwaragia matana haruka. Weekend ya kwerare njega fio ndirari o mucie gutirari na maundu maingi. Na gacokeria Ngai ngatho ona ni guko muthi na kumuona. Amen. Yes. Ngai muno. Amen. Anko no akimenya ithui na ithui ukonjoretie horo wakwa. How was your weekend? My weekend was kujitoa kitu inaitwa jet lag. Yes. Nilikuwa nimechoka. Na unajua Friday nilijifanya Macmende kapanda mpaka huku juu ya meza. Na netotiga kuragio ria turenda gwika. Kwanza ta Friday twi guku. Twathi na goko Wima Fest mugatugiria koina tuinamite. Tuoka goko mutirenda twaibethe iguru wa metha. Tukue pressure gima. Hapa. Kama siko hapa nipeleke kwa road show track. Uko nararaga mpaka koroni na napewa stress na watu wangu uko ground. Na wakitaka watu kukalia viti katonye yako. Kaga weekend ya kwirare njega. Saturday ndirakoma na ndiramoyo. Ire ndiraingira mitha ya 7:30. Riu turaranirie na Bishop Ben. Ndiramwira woi njwire yakwe hiena ndiramwira ya maguru mana. Anjire yo niyo turenda. Ndiramwira woi reke tu ngoro ndina guku I was cheering you. I was cheering them. Na riu ndiragithoma ndarikie gwitu ndirathoma kuri JCM headquarters odorare mwega muno na on behalf of Bishop Ben na Gen Z amatongoretio ni uyu na the riders metagwo ki culture fest boda culture yes no, boda culture bike culture asio nduthi othe tumacokerie ngatho MC Chris of course our own Githaiga wa Shai ariege othe marare ko Dede Sara Samido ucio ni merenio urathiete gutunyitirira gianari age othe aria marare online aria mararutira wira ucio mwega wa Ngai amurathime on behalf of Bishop Ben
Kiengei. Yes, I am. Good morning. Good morning. Yes. Ndio mema kwa sai kana we na biro. Na biro igire. Tore gimane Spencer. Kagwa kiugo giki kio muthi. Kiugo giki turathomire ira kanitha-ini. Ezekiel 36:26. Kirauga atiriri. Amen. Ate Ngai nego kuhereria ngoro yo nyumu akuhe ngoro nyororo. Njororo iri muiguaga. Thank you. Ngoro iri mwathikagira. Tondu ria nyumu ndiramuigua. Iyo ndito ndiramuigua. Iyo ina wiru. Iyo ina envy. Iyo ina kuharurukia ndu. Iyo ina ni ngumucinira. Iyo ni ya ndoro. Turende yo njororo iria Ngai ariguaga. Na niwe arauga atiriri niwe gukuhe. Tigo guthi kumietha. Ngai ni atuhe ngoro njororo atuhererie ngoro nyumu. Oh yes. Amen. Ndio kiugo kia wiki. Ndero eretwo do the culture. Do the culture. Thank you so much. Gimane ya Spencer. Wenda kurega kima kega kahoreru okaria gima ya mutu wa Spencer. Dukaini rere hakwe nawe. Supermarket rere hakwe nawe waigera kuria kwa jamaa waigera distributor okaigera okagura mutu wa gima wa Spencer. Ura kiroreire kuria gwa Kaluma Boy. Yes, gwa Kaluma Boy I was very live. Yes. I was following very much. Na kira ndironire kirangenirie muno ri. Niyo na munene ona kene arathiete. Munene uriko? Munene wa bururi. Ona kene aragathikite live yake. Kujira miena ya Meru fundire cua he kundu arari na no amenya riu guku na ke ngwire Ngai akurathimage tondu ona no raheanite page yaku no nginya ikoro mwera live streamaga no nginya. Yes, thank you. Mwikindo 22k thank you guys. Munene arari 666 Kai abe no jaga gwesira da soka gisoka ri gradia 667 ni Ngai top shota siku zombo aterareke ya kerare yue mwe 21000 ya kerare 666 thank nego twenda dathi ndetha bangi kada kora 667 na rejikara babu ni Ngai watha ndirakwira Kenya. Yes. Ni ndirecirire ni siasa ithukagia bururi uyu wendo uri urari nginya comments. Yes. Uri urari kure ni ndiri ndona ciana nyingi ta icio. Oh my, marika macio ma Gideon na Stacy irahira na mugaga muyuro reke ngwira barahana go muyuro. Yes. Nginya muthikabu ararigwo what ona ngiamuro matiumirite okabaingia mureto ndi jenzi aikorora neo mangiokite no utendete andu aingi maraihura nduthire ihura maithori na kurira na vendera. I'm telling you, I saw it. Marageri kuhorerio thitima network iraga no Ngai arahoya aratigwo ari Ngai. Oh, muthuri we hau gutwitha wa Karuma orona go ciana no kumira ni kwenda aciari na mundu ungiukira igate ate muthikiriria wa Kameme ni bara umenya ni muciari to cio raruma acio ne ngitwaragiria ni akire twaragiria wendo ri urari kou. Oh my goodness. All the Kenyans, thank you and thank you and thank you so much. No kaundu ni kagenetie ni Gen Z ni boy baby top ana dire TikTok why marauga baby ni top shota siku zombo kwanza heda mara yarirwo oh Gen Z thank you. Hey ni ndogo manao fio no are reu itage koro de TikTok ndirahota kuina ndigo komaine ni nyona makina nginya mema-ini ni tumendete muno na TikTokers of course and they love you very much. Ndoria odakaragia muno ni kuraga mwana gutiri undu ungi odakaragia muno ta kuraga ciana no kuru nduri kiongo kiega no ciana cio Ngai ni aciririkane na ciaramirie mihaka na cihingurirwo mirango yothe na ni ciana njega tugacokia ngatho nginya riri ni undu wa giko gietha ni andu mararugamire na njira nene muno. Yes ginyawe God is faithful. God bless your burden wa ciringi wa mahoya wa kwaga gukinya wa kwaga kukinya ithuothe ona aria maronire gutiagiririe gwikwo guo kuragirirwo gwikwo ndungi Ngai onake aririkane ngoro yo yaku. Amen kwe maronaga ndibati gukorwo guo ni mabati gwika guo andu o mundu ni ari opinion ni mabati ku host na ndungi toto koria thitima rire ndo bati ko mahost nigetha matugia tumahure sasa ya mguu ni macamene na Ria Shine ukireherwo ni LNT
It's LNT time. Ginger LNT. or pure? Yeah. Talk to me. Top shota, top shota. Top shota. Top shota, top shota. Siku zombo. Zombo tote. Siku zombo tote. Top shota, top shota. Top shota. Ayekora ne bazura menyire. Top shota. Bakaga. Akodokera shokia mokoze thutha. Athi akahang. Era rege. Kona nduthi akahang na nare yake. Kahang. Na ria marona theti wa fati gukora kigoci-ini haro kianyu. Endeni msikie vibaya na huko. Kasikie vibaya na huko. Ndiko mutigira ngai ngomwira. Endeni msikie vibaya na huko. Kasikie vibaya na huko. Leta hiyo shai. Right kabisa, tukiingia moja kwa moja ndani ya cinema. Cinema yenyewe kwa jina inaitwa Mkuu Wept. I'm top of 667. Mkuu Wept. Kumbuka hii ni cinema, huu jamaa amekuwa akituandalia cinema mingi. Ashaituandalia cinema kwa title Shafashi. Cinema ilikula na ikauza copies and million of copies. Top shota. Top shota. Akatuandalia cinema kwa jina Mkuu Wept. Kumbuka mkuu alikuwa ameenda pale kuwakaribisha wakimbiaji wakitoka kule nchini China. Na alikuwa amewaita kule kwake Ikulu. Kumbuka Ikulu alisema siku hizi ni ya kila mtu. Mpaka watu wa boda boda ambao hawapatiwi. Wewe unajua. Na akatuambia kuna haja ya kuomba ruhusa. Wewe ukitaka fika Ikulu. Kidogo wakati ilifika sasa ni kupiga ile speech. Yes. Ya kuwakaribisha wale wakimbiaji wenye walishinda nchi mingi sana kule China. Aliposhika microphone na kusema I'm here to welcome because of making our flag to fly high. I want to say akakuwa emotional. Kaitare kasibu. Akakuwa emotional. Akakuwa emotional right away. Guys, let me cry, you know. The last time I cried is when I wanted you to vote for me. Kumbuka maneno haya sio mageni. Eso dago ukimira. Atumia mlima makoko niyo. Niyo ndakauti na modo wo inetha. Modo ni uyo. Eso dago. Maneno haya ama kilio hiki sio kigeni. Tumia, oi, nedayo gikura bobi. In my other life I want to be a drummer. Drama. Ikifika pale Top shota. Let me be emotional. You see when you see a person run and they overtake another one. It's emotional. Mwana ciana irarekererio mbembe na ngui na nyahunyu. Kaigire na kugarura thirikari. No nĩ thĩ manga. Kwa nĩ kwa utangeragwo. Nĩ akorete akiona andũ magitengera. It's very emotional. Yes. Nĩ akoretwo agĩkuirwo. Ucio nake nĩ atũgiĩte mũtwe mũno. Nĩ akoretwo agĩkuirwo ndaraigua wega. Haiya nĩ akĩhone. Ona Rigathi nĩ araririe wa Munyoro Finest. Arauga atĩrĩ nĩ aramũhoera honange. Noguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩendera ũrĩa ũngĩrware. Magakorwo ndebe-inĩ. Nĩgetha mahoteri me hamwe. Rĩu kĩrĩa ithuĩ tũrauga rĩ, kũratuĩka nĩ mũrwaru, angĩ makoga ti mũrwaru. Nĩ mũrwaru ti mũrwaru. Tũgakiuga atĩrĩ, angĩkorwo ti mũrwaru rĩ. Ndakiumĩre arĩria andũ. Kaũndũ simple.
no raiga nĩ mũrwaru marauga ũrĩa nĩ athire kũrĩa Linda Baba broad based rĩu kwĩna andũ marauga nĩ mũrwaru nao makauga ati mũrwaru makauga nĩ wa Munyoro tũmĩte arware nĩ waramũhe pressure kũkũyaga kũrekia nĩ wa Munyoro warĩa mboco na itumbĩ rĩa gũtherũkio wa Munyoro wa Munyoro akiugĩte Wangina ona ndarĩ ho na umĩrire agĩthiĩ na gũkũ Embu gĩkũndũro kĩa mũbicobu agĩthiĩ akĩyumĩria onwo nĩ kũmaga tondũ rĩrĩ ndeciria andũ acio marehoka mũndũ ũcio gũkĩra mehoke Ngai ithuĩ tũrehoka Ngai ithuĩ twĩhokete Ngai ithuĩ tũtirehoka mũndũ ithuĩ tũkwĩhoka Ngai marehoka mo broad based marehoka Linda Baba matirenda kũigua nĩ araimba kũgũrũ kana nĩ aragũita mũndũ ũkũrwara ũmũthĩ amenye ndangĩrĩrwo nĩ nyamũ ĩno ĩrĩhanagĩra ciothe ikũrorio kwĩ baba thaa ici nĩwe rarinda haya nĩ masaspendete andũ othe nĩwe rũgamĩrĩire akabĩre nĩ tũrani kwĩhoka Ngai mwĩhoki mũndũ wa mũndũ nĩ mũrume twĩhoke Ngai ũrĩa tũramuoyo na ndiona nĩ advisor nĩ no mage nginya ĩra advisor kũmwĩra ũguo marauga nĩ marĩ athira naro akarĩa thamaki matibũcomo rĩu mĩre ha taũni akarĩa thamaki tũmuone simple na nĩwe he ũmwe he mũmbunge wa Igembe mĩena ĩyo ya Igembe North ararũgamire handũ kwaria muonire aiga tuko tuta Uhuru araugire Raila Uhuru tuta Uhuru Raila tuta kwĩhoka mũndũ wa thĩ aba wikio ngoma kanua ukaromoka ona kwa mwenye ndaramenya niki araugaga wikio aroneka akita kamucamenya niki akiya Lucifer bio ndia kwa namba ya irokite maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithio atĩ ũracoka wanjĩra he maguta kũnjĩraga akaru ngwĩre mũki mwaka mũthiru kũrĩa Blue Spring he mwanake ũkoretwo industry-inĩ ĩno mĩaka mĩingĩ mũno comedy nĩ na igongona rĩa ũkũngũĩra mĩaka 15 rĩu nĩ agĩcokirie agĩta pastor rĩu pastor ũcio nĩ atuĩkĩte reverend na akĩigĩrĩrwo moko na akĩhoerwo ũhoro ũcio ndũroka wega na gũkũ Auckland nĩ ũngĩatwĩra no ũcio nĩ mwanake ũrĩkũ mwanake nĩ mũraria nake tea time mũndũ ũgwĩtwo Gathemba rĩ chef Gathemba ti master nĩ mũhagĩre haya nĩkĩ cai wake nĩguo anyuo thaa ici haya kũratuĩka rĩrĩ maguta maya aitĩrĩirio rĩ atĩ nĩ makũmũraga aitĩrĩirio nĩ mũtumia mĩena ya Auckland ũngĩthiĩ Auckland kwĩna andũ mararia mũno kũu mĩena ya Auckland kũragĩtuĩka rĩu na ndĩnda ndĩmũrie mũranyona hana atĩa kũratuĩka maguta mandaitĩrĩirio ingĩitĩrĩria tio maguta nĩ mũtungatĩri mũtumia mũranyona atĩa mũno mage gũkũnina tondũ nĩnyuĩte kĩndũ ndigwĩciria nĩwamenya wega nĩkĩ ũraitĩrĩrio ndĩona ndĩrambindwo gũcoka mbica-inĩ icio kũrora video kana biũ nĩ ndaitĩrĩirio maguta ndĩrakora reverend witũ nĩ anjitĩrĩirie wega andũ araia nĩwamenya ndwaririkanaga kwaria maya nĩ ndarokeire ndararĩte no wakũgiririe wena nĩ wanjĩrĩria ndikongerere rũcinĩ rũu ũkatiga kũnaria kuĩ mũrĩ we ndũkongerere njohi ĩngĩ we ndagũkania we nginya nguo wena merendi nĩakwenda ahoe mũno tondũ nĩambĩte gũtumĩra nguo nene
Ngai. Mabotigeru marehethera ndoria atĩrĩ nĩ okaga ũmũthĩ. Aca ndokaga ũmũthĩ reka twambe tũrũgĩtha tondũ rĩrĩ niĩ nani ndĩna gacai kani ka LNT. Tafadhali wega cai tondũ please kindly.